Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na undu mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambie harĩa gũbataraga o kahenya kanini. Mũico wa ũhoro ũkoragwo ũrĩ maũndũ manene mũndũ atũraga aganaga. Gajoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha. Tucemanĩtie na Jospat Mbũgua arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gwetha ũboco harĩa endagia matunda na indo cia thoko, wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Wĩra ũyũ nĩguo ndĩaga, nĩguo bamĩrĩ yakwa ĩrĩaga, nĩguo thomithĩtie nĩguo ciana, nĩnjokeire ngatho tondũ nĩnjĩkĩte maũndũ manene, nĩngũrĩte tukutuku, nĩnjagĩte gwakwa mũciĩ ndĩna mbũri na ng'ombe na ngũkũ. Wĩra nĩ wĩra. Ithima ingĩambĩrĩria ndarĩ na challenge nene mũno, tondũ wa mbere ndioĩ itũra rĩu gũtirĩ mũndũ wanjũĩ, wa kerĩ ndiarĩ na capital, tondũ in fact ndambĩrĩirie na mĩcica ĩrĩ na thũkũma cia 50, marigũ mĩahũta 3 na tũnyamũ tũnini, no reke njuge nginya hau nginyĩte nĩ Ngai. Mbũgua augĩte ona thengia wa moritũ marĩa agereire akĩanjia wĩra ũyũ hamwe na marĩa akoretwo akĩgerera nĩonete maciaro maguo, kuona nĩguo ũmũteithagia kũhingia mabataro make. Okay, gwa thaa ici rĩ, ti kwega tondũ nĩ ũkorora rĩu sales cia thaa ici na sales cia tuge ta 5 years back, kwĩna ngũrani nene mũno, tondũ tũkĩendia nginya 10,000 na thaa ici ona 3,000 kwendia rĩ nĩ Ngai. No tũkĩrĩ okuo ndingĩra mũndũ atĩ ndakahingũre, na ndingĩra mũndũ atĩ ona waingĩra ndũgakue ngoro, tondũ wĩra no kwĩyomereria. Akerĩ gũkũ challenge ĩrĩa nene mũno rĩ nĩ ũrugarĩ na indo ici cia thoko, indo itingĩ-rust, tondũ nĩ ũkũgũra marigũ ta maya ũmũthĩ na rũciũ ũgakora nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mahĩire. No tũkenagĩra tuonaga. Arĩ na rĩtana kũrĩ arĩa matarĩ na mawĩra kwaga gũkua ngoro, akĩmoria kumĩra na gwetha gĩbarũa o gĩothe batarĩ ciringi ĩingĩre mũhuko. Tuge bũrũri wothe gũtirĩ mawĩra, no encourage mũndũ ũngĩkũigua kwambĩrĩria rĩ, wathiĩ ndũkarore mbeca iria wĩnacio, tondũ wĩra ũyũ rĩ ndũrĩ stock. Reke encourage mũndũ reke nĩ ũkorwo wĩna idea njega, ũkwambĩrĩria haha na ũrore environment ya hau ũrathiĩ, na ũrore surroundings na arĩa ũrĩendagĩria. No mbeca mũno ti thĩna, tondũ mbeca rĩ, you see, ũkwambia tũindo tũnini ũguo wĩra nĩguo ũthiaga ũkũrĩte, wĩra nĩ ũgwĩkũria o kahora. Thabarĩ ya Mbũgua ya mĩaka 20 wĩra-inĩ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Ganjoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.